Arĩ thikũ ya gatatũ kuma ngwatanĩro ya NASA yambĩka ndereti ya kũmbwo mbunge cia mũingĩ mbunge-inĩ cia kaunti iria NASA irahagĩra ũnyiti mbaru itanya rĩrĩ kũgomera ũtongoria wa thirikari ya Jubilee. Ateti, atongoria a ndini ona mawakiri no mathiĩte na mbere gũkĩrĩra ithugunda rĩrĩ. The truth is, it is very clear now we are over-ambitious on the constitution. There are certain things we put which honestly needs to be relooked into. No na thengia ya mbũkĩrĩra ici mũtongoria wa mũng'ethanĩro mũthenya wa ira icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika no ikinya atĩ mbunge ici no ikũmbwo marongoreirie gũthinĩkĩria Jubilee gĩterenge-inĩ gĩa gũtabania gĩthurano kĩngĩ. Wakiri Kamau Maingĩ agatũmenyithia atĩ mbunge ici ingĩhĩtũka nĩ ũgwati kũrĩ gatiba ya bũrũri kuona twahota gũcoka mbara nginya gũtegetura icunjĩ imwe. Rĩu ũhoro wa People's Assembly tũngĩrora harĩa NASA ĩrageria kũingĩria ĩrageria kuga atĩ mũingĩ guo mwenyewe umire woe mathigi ururungane warie wanirire uge mauru maria mekuo thirikari-inĩ kana uru wa thirikari atwena iyo niyo retwo People's Assembly na ni hakwa ngiuga iyo tio intention ya katiba tondu maundu macio twamarora matiuko magiturehere uthii wa nambere maoko magiturehere ngui na ringio na bara iria tuonete hinde maretia nginya riot na maandamano. Harĩ marĩa ndereti ya mbunge ici ĩkũrongoreria nĩ kũrorwo kĩrĩ gwa komishoni ya IBC ĩrĩa ĩcukirwo gũkorwo ĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩhĩnga ithurano-inĩ. Rũhonge rwa borithi, rũhonge rwa ũgacerũ, komishoni ya kũramata motungata kũrĩ mũingĩ, komishoni ya kũhũrana na ungumania, o ũndũ ũmwe na komishoni ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano. Mbunge ici oho igĩthagania kwarĩrĩria ũhotekeku wa gũthathaura gatiba ya bũrũri, Ndurumeni ĩkĩmũrĩka thirikari na makĩria gĩturwa kĩa president kĩrĩa Odinga arakorirwo akiuga Jubilee ĩtanyĩte kũregera. Let me be blunt. Kenya is hurtling towards an outright dictatorship. The Jubilee government has ridden roughshod over or looted every institution that they could in order to achieve their goal of long-term control of the state, or at least till their self-declared goal of ruling till at least 2032. Riu ndereti ĩno ikionekana kũrongoreria gĩturwa kĩa president kuona Odinga oho no endekithĩtie thirikari ya ũrũmwe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ũndũ ũrĩa ratiri cia kĩwatho na makĩria gatiba ya bũrũri itahutĩtie. A constitution which is barely 10 years old, what we are hearing now is that the demands of secession, the demands of resisting enterprises which have taken a lot of government policy direction to grow, issues of suspending the constitution, all these issues are not likely to create a better life for Kenyans. Bunge ya kaunti ya Siaya rungu rwa Speaker George Konde nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia ndereti ya mbunge ici cia mũingĩ itegũtũngia ũregani o wothe na rĩu kaunti iria ingĩnyitaga NASA mbaru cia ihenya-inĩ kũhĩtũkia ndereti ĩno. Tunataka jambo la kwanza uchaguzi wairudie tena. Jambo la pili tuwe na tume huru ya uchaguzi. Nginyagia rĩu bũrũri ũrĩ gĩterenge-inĩ gĩa gwĩcũrania kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ kuona honge iria ciĩyathĩte iria nĩ hamwe na igoti ikaru na komishoni ya ithurano na mĩhaka IBC no ithiĩte na mbere na kũnyũrũrio nĩ mũng'ethanĩro. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.